Riu makiria ma Akuru milioni 1 guothe bururi-ini aria makoragwo mubangoini wa Inua Jamii mari na undu wa gukenera thutha wa thirikari kwambiriria kumariha thirĩ wao wa mieri 4. Kuringana na mwandiki mukaru wa Social Protection Joseph Mutari, riu thirikari ndiri na thirĩ wa Akuru thutha wayo kurekereria makiria ma ciringi bilioni 8.3 na kwanirira ati kigina giki gitigucoka gucererwo. We have had a discussion with His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, that we shall, from today henceforth, we shall be paying this money monthly. We shall not be paying the arrears. Today marks the end of the arrears that we had. We had a backlog of about 4 cycles, and we have now cleared the cycles of all the arrears. We no longer have any pending payment. Ningi ni ahithuritie ati thirikari ni gukorwo ikiandikithia Akuru eru makiria ma ngiri 500 mweri ukite. Kiambu County, we have 42,126 beneficiaries. The total amount of money that we have disbursed in Kiambu alone as a county is 337 million .008 thereabout. Na niguo kwehereria Akuru aya murigo wa kuha thabari na kwararaini bengi, Mutari augite kigina giki kiritumagwo thimu-ini ciao. Still organizing the system to make sure that we be paying this money through mbeca. Of course, from the banks, this money will be done as our last mile to the beneficiaries at their comfort of where they will be. Akuru aria mamukirite mbeca ciao mauma na gikeno gitangihithika makiuga ni mekuhota gwiteithia na mbeca ici. Rĩrĩa nĩ thirikari tukaheo ngiri 16 na tũrareketie kũrĩhwo inyanya, nĩ kũrarĩ na thirĩ wa ngiri 8 na rĩu thirikari nĩ yatũrĩha ĩno ya Ruto mena Gachagua. Twĩna ngatho mũno nĩguo mekĩte. Nĩ agerie mwena wa kandi ya Akuru tondu nĩ tũratũrio nĩ mĩrimũ, ona tũng'oto tũ tũraheo tũrathiĩ tũthiĩte mĩrimũ-inĩ tondu tũrĩ akũrũ, atũhe kaga kandi kau tuikare nako gagatũteithagie. Thirikari yugite kigina giki kirirekagiririo o mweri niguo guteithia Akuru aya mabataro-ini mao. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiko.